Riri ni itura ria Githobokoni, Gachege, Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Itura ihoreru na ikenu. Ni itura riri na undu umwe wa mwanya ukiringithania na matura maria mangi. Ngurani ni ati cibu wa itura riri ni mutumia uikaine ni ingi ta Jane Kabura. Kwa ihinda ria miaka 9 riu, Jane arokaga wabici-ini yake eharirie guthikiriria aria mari na mabataro matiganite na agateithura na macira ma mithemba ngurani kuringana na uria etikiritio ni watho. Igerai. Aya ni tuguke. Na ni undu wa kumenya muthenya mbere yake ni munene, cibu Jane ambaga kuhoya. Arikia kuhariria wabici yake, imwe kwa imwe akambia kwamukira aria mekumwetereire na kumatungatira kuringana na mabataro mao. Nyanjagira na aria marenda marua. Mundu urenda marua agokanga mwandikira marua agitwara wabici iria egugititio, gacoka kurigiriria na macira maria ni hakiri mundu thitanite na pati wengi ni giukite. Jane aratariria wira wake ndukoragwo handu hamwe, amu agioka wabici kiroko ni akoraga akirugamio ona barabara, ni andu itura makienda kumuhe mathina mao nigetha ateithurane. Tari wongone ta domestic disputes ni kuri megukora mugakiaririria ona kuu. Na ona agithiaga na mbere gutungatira ari wabici-ini, agatariria ati no amukagira thimu citumaga hihi ambe atige aria mari wabici na kwamba guthie gutwithania maria maroneka mari mahiu. Tariu hangituika ni honeka kaundu na hau, residents no nginya mahurire thimu mabjire chief hani hagwa ngari ni nginya ndengere ho tumenye uria tungitangira andu acio. Cibu Jane aratariria macira maria ateithuraga oro muthenya mabataraga kwiyumia, mahoya ona gwika uthuthuria wa kuigana. Agikoni undu wa ndituhira ri ni go involve assistant chief, ni go involve chief mwenzangu na nginya ni go ciana dio. Ona thengia wa gukorwo ari mutumia na nyina wa ciana ithatu, arauga ndari undu hotomaga amu muthenya ukiinama ni akoragwo atungateire a Kenya, agacoka na mucio hanini kurora mahiu make na oho akahota gucera gicagi-ini giake, undu uria arauga ni gutwara uteithio nginyagia micii. Cibu Jane arauga gukorwo ari mutumia urugamirire macibu arume gicigo-ini giake ni undu umwikiraga hinya oro muthenya na gwitikira ngoro-ini ati gutire giturwa atangiikarira. Ucoke undu ucio ungi uthinge matu maku ma challenges, utigane na weaknesses ciaku, woe strengths ciaku, na strength icio ri ucirutithie wira. Aikari a itura riri onao makauga ni mamuyukitie amu ni amaheaga matu na gutwithania macira na kihoto. Koragwo atite andu a itura, ona andu a itura makamutia ni undu wa ciiko ciake. Tukenaga muno tondu wa cibu uyu witu umite wa sublocation ino itu ya Githobokoni na makiria muno akirehwo itura riri itu ria Gachege. Nitumukenagira. Ona ekite maya mothe, Cibu Jane arauga kioneki giake gitire kirakinyanira. No nyende ngatigirira kwagia ni kindu ta polytechnic, tondu ni kuri ciana nyingi cithomaga cikaremwo ni guthie na mbere. Na kuri atumia wega ni mundu kwiitikira, witikire uge nie ni ndiraigua ndina strength ya gwika undu. Kindu kiru ni kwimena na gutaraga weaknesses no ndratara strengths iria winacio. Ota Cibu Jane Kabura wa itura ria Githobokoni, hari maundu matatu mangituma wi mutumia ugakinyaniria kioneki giaku: kwiitikira, kwiyetikia na gukinyukia ikinya. Ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Gatundu ya Rugongo, ritwa riakwa ni Windrose Wangui.